Bishop, I have been married for 3 years as a second wife. Let alone, I left the marriage because things were really hard for me. It's been past 1 year, and every time, every man I meet will talk to me today, then the following day forever. Oh, ne modo samaragia na modo reke demoreria kiuria giki ni ahikite mutumia wake ri akiuma tondu maundu matiari maritu mahuthu akiuma thutha ucio kadake ona mundu o mundu acamania nake ninge ndari na interest kaguthiaga atia muturire uyu na ni akiheririe kuria ndukagia mucii no nginya hakorwo kigongona kiaragia ithenya riake. Okay, you know there are people who speak on your behalf na he magongona magire gukirio mokiraga wetwo. Yes, for example ungingirwo ni roho hana wakiri na wathira rohana wakiri tataru we ungithita ngotha ici wanjiko wa gitonga rokorwo rutiro ritoreranie ngwitaga tuge no ekinya igoti-ini na wathomerwo wanjiko gitonga endo matiko maikaire thi. If you have a lawyer tuge ni ndi wakiri waku JJ and company advocate hari thomo wanjiko gitonga wendo gukira wona mundu ngeroga makauga my lady Ailede rigo gikorwo muraruite na kirimu ri gikorwo gikiuga tio acha tio acha magati wangothire tio ore wangothire ore ndara tana gotri ajiko gitonga ko munduguga my lord. Yes, I am JJ in company advocate appearing for the accused of the council. Yes, we horerete tu riu thini wathe ya kiroho hangiingira ngoma itikaga wetu urionagwo ni mundu rumia kauga sweetheart I want to marry you igokira sweetheart amia let's be married he ngoma yukiraga ukono ni arume wi muthaka biu waya na thimu ngoma kauga ya I am here thimu ndeka urore dada ona nä gå thi nawe no hike ona nä å kå hika na kå hika nä relative nä gå kå depend no kå hikä te hinda rä gana atä no hike ona thaa ici haha gå kå tå rä no hike gwenda na mundu ona gå kå githä ndåraigua nä å rere andå twä rumu gwä kä no gå korwo må ndå må hiku no by 6 one ukorwo matiganire korwo hiko ka kå gå kå hika wainä ahikio rå cini aume ni relative ko hikio ni relative ule ngome yugaga riri hika more than 30 minutes. Oh wow, karuga mekauga my lady ndagika thate ni ciathira ni tura mauga gatiriri ni thia relationship ngini na mweri dini na moke tatu dini na mundu rume wiki igiri the spirit yetuire you are lawyer you are counsel you are representative nikuo neo no nginyo deal nayo madhabahuni. You must stop it spiritually. Any spiritual war must be fought spiritually. Image you rogamaga between you na kihiko giaku na kwendwo gwaku must be silenced. Na korido citonagwo na maitho but they speak so loud. Wewe muhujia ntuhujagia nawe utuku inoro na tugaga atiriri thakame ya biri yaragia itiri-ini ngai akaigwo iguru uguo gikorwo kindu gitiri-ini no kiarie no kindu gigukunja uguo kwi mundu ngioya nguo yaku ahithe handu panti yaku yaragia itiri-ini bra yaku yaragia itiri-ini Jesu mwathani kai githito kiaragia ki mugunda na ndukahika kana shosho wakuire nawe athikitwo nawe handu utanakira hau gwita Kenya benjuria atiriri njurie ta mwiroreri uria wa kawaida maundu mako guo ni mama pio kana ni ngano tuiguaga Nigerian movies kana ni kikandi uhoro wa ma ungikona kindu giothe kionagwo na maitho gikuo tondu you cannot have a photocopy if you don't have original. Wow, ndotire hindi ugakorwo na photocopy utari na original. Maundu ma ni maingi na mekuo ni mundu wihoranagia namo. Ona thuri tacio menda kumuhikia ngiona ni arorio kiuragio akitigagwo kiraragwo nake akihikagia iteagwo ni ambe atigane nao hau ha muthenya wiki igire ni urateirwo ona matatu nditigaga andu ni kuigania to ni ihurire itigaga ni kuihura ngatho iskono igucuke ingigucio iyurie ndire yatiga andu ni kuigania tene andu aigania bana ni kuihura niguo. Wow, he hau no anganja no wega ndetikira to ni haritu muno na hihi we ungienda kuria ndagitari kana hihi ona gufuatirira rugano ta ruru
to no twage gugitheria maundu mothe kwa ihinda riri no wandikire Bishop Dr. JJ Gitahi ndumiriri kuhitukira 0700659554 nigetha thutha uyu no ukorwo no hure hihi namba iyo na ni mugukorwo mukiaranithia nake nigetha hiyo na no akuhe appointment nigetha hihi tugithie tugekerie gukira that's your magenda deliverance heal that's a real deliverance iyo ni deliverance na thino no ukorwo hihi tondu ni ngoretwo cikaro-ini tondu na ni ndikire waira cikaro-ini nyingi muno cia iritu aria tungiuga makinyukiti kana makiretie matuku ndika no njuge na gitio kiega uguo ukona muiritu egukinyia miaka 35 ma atari arona mundu hakarituha ona psychologically ni hanaga tathie tajia kwimena na tajia gwicokia na ona ngethaka ingĩ nĩmadriftaga to depression. That is true. Na again na bana ne akerekereria na agatua rĩ no wa everybody. True that. Na ndũkanetĩkĩre gũkinya hau hakwe declare atĩ nĩ ndakinya mũico because you'll mess yourself, you'll nuge kama ũndũ moru. Nĩ ta mũndũ andikĩrĩtwo thata tuhudire kigo kiu nako ni gisaunda katari rude tari kigo kirito ungidikiriyo wi thata gikuyu na tinieri kiugaga mukathata ndahitukaga na kihi tondu munyaka riuma niguo koguo ni ukwihurithia ithuki nyingi muno ugetha munyaka koguo ndukambe ku declare kuhotwo nigetha nduka expose to unnecessary evil. To unnecessary evil. Don't declare kuhotwo itikira to revisit. Wow, thank you so much.